Mahinda mega riu ngoro ngikaribisha Reverend Cephas makamuri ya kanitha-ini wa CCI Dandora. Karibu sana Pastor Cephas. Thank you muno baruthi. Yes. Oh yes. Niĩ ndikire na thayu nĩ menyerirwo nĩ Ngai. Na tũtiakĩgomithanio haha thutha wa weekend njega muno ya Easter. Nĩguo. Na Ngai nĩ atwarire na njĩra nene muno. Oh yes. Tũtikire haha nĩgetha tuigũ rĩenda gũtwĩra. Yes. Na gĩtũhe revelation ya mwanya muno. Nĩguo. Na ũndũ ũcio nĩ ũkenetie andũ aingĩ muno. Yes, twĩ haha nĩgetha twanjĩrie topic ĩngĩ njega. Nĩguo. Na topic ĩno nĩ ya magegania muno baruthi. Ndĩrenda twarie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo mĩkĩndũ. PalmTrees. Mukindu na kitumi kile kile tomajerie horo Mukindu ni tando ginya season ino tore nawe ya Easter ri andu mare na Mukindu muno na ngindu nicio marahuthagira na no wega ukimenya niki kile tomakuhuthirwo ngindu na thino Biblia ni gwetete igure ngindu na nikio twe haniga tucuthiririe na tukenjeria baruthi no gakomenya atire ritwa riri Mukindu thini wa Biblia ri huthikite maita 35 actually nigwetetwo maingi gukira nderi to twonire nderi ri nderi 32 nderi ni 34 34 no ru Mukindu ri rigwetetwo maita 35 na tugistudy tugithomithia theology twiragwo atiriri ona mba uri rugamirire hindi mwe tukaga tuthoma namba ciothe riminite na kara na ki uguo ni iminite thini wa Biblia namba 35 thini wa Biblia irugamirire mwihoko hope ni namba ya mwihoko koguo ungiona Mukindu igwetetwo maita 35 nikona ni hena mwihoko tungiruta kuma kumuti uyu na hena undu tungithoma iguri Mukindu koguo igwetetwo maita 35 thini wa Biblia ndoro akomakania na etiriri kwi mithemba ya Mukindu makiria 2,600 mithemba ya Mukindu makiria 2,600 na magana matatu ngo tudigo kikaba yothe tudigo kafati eo asa turamyo in general so thiri karestare sex ya Mukindu iria cionekaga kwi Mukindu eo na iria mingi yayo koguo kwi mithemba mingi muno na ndira mbere tugirite ri rĩu ngire mundu no aturore kuri ya Facebook kuri gwa baruthi wa thayo page agira ku atwirorere na no wega gushare video nigetha ikinyire andu ingi muno by the way turikigucukire nikira kinyire andu ingi muno especially nja wa bururi ndikana rathikagiriria ona ndira ikirorerio har Facebook ngoja ndire enjoy ngirore gukira nginya ngithigeria uguo wega mundu werorere na share na tutanaingira wega biu ndero ngugeithie muno ni Deacon Sami Karanja ndagithika muno kure kiganjo gatundu ndagithika muno na mena Pastor Monetu bali mitambo-ini muno makiria mwana Joshua brother Steve Paul na ndoingi muno makoretwo makijira ngugeithie during the course of the week niraruta ona ngithisia Pastor Gitahi ndagithika muno ni wa kavire topic ya kiria Easter wega muno Reverend Gaya kurathime yes tukiri haha ni introduction tureka ni introduction by the way baruthi nigetha andu maminyite ri aiko na karamu we utoete tafadhali oya karamu na kohe mundu tokirite mwire okire mutumire undu uyu to turathoma maundu 24 mysteries of the PalmTree koguo twathoma maundu 24 ma Mukindu koguo ni maundu tukurikira na tukirikia maya baruthi andu marinaga nderi na Mukindu asitondari turu ni nderi na Mukindu marinaga nderi na Mukindu ni tandu mekumenya ni atia turu koguo ni tandu ore ringi utakiguite kana ringi ndigucitwo ni acio no anji gutwirorera na tuga turari horo wa Mukindu na by the ngithi woro-ini yakwa ndamenya ginya video no ya show woro-ini yakwa kana ginya woro ya Christian Church International no shi handu hau he bisa ndekira woro-ini yakwa ya Facebook na ndekira Mukindu ginya uria korogwe hana hau na ndandika maundu maigana ona tuiga kwi mithemba ya Mukindu igana 2,000 makiria ya 2,000 na magana matatu na tuga ritwa Mukindu rigwetetwo thini wa Biblia maita 35 maita kuringana King James ndahuthira King James tado NIV no igwete maita manini na kino kuhuthira King James version ri igwetete maita 35 na tuga namba 35 ri ni namba ya mwihoko kana hope koguo ni tukuona mwihoko ria tungiona
kuhitukira muti uyu na nikira tumeturute igore mite farothi na mundu ngirio nikira tumaturute ora twaga kuoya muti ungi niki na no tuoya muti ungi nwega kumenya Ngai ni ariti igore mite muno thini wa Biblia na nikio turute igore muti uyu na Cephas egukorwo egututongoria muno hindi aturuta maundu maya mothe na ni thini wa Thaburi 92 Psalms 92 muhari wa 12 Psalms 92 muhari wa 12 nigwenda tu higore Biblia yaku Psalms 92 muhari wa 12 mandiko mugite tiriri andu aria athingu maritheremaga o ta muti wa mukindu andu aria athingu maritheremaga o ta muti wa mukindu makure o ta mutarako wa Lebanoni makure o ta mutarako wa Lebanoni na nigocokera ringi ndirathoma Thaburi 92 muhari wa 12 mandiko mugite andu aria athingu maritheremaga o ta muti wa mukindu makure o ta mutarako wa Lebanoni mahanditwo kuu nyumba-ini ya Jehova maritheremaga kuu nja-ini cia Ngai witu magatura maciaraga maciaro o maria mari akuru mature mari na hinya wa withi wao na mari aruru uguo niguo mandiko marauga na verse ndenda tucitize muno ni verse 12 andu aria athingu maritheremaga o ta muti wa mukindu maritheremaga o ta muti wa mukindu bũrũri rĩtwa mukindu ri ũngĩrĩthoma na Kĩhibirania rĩtagwo Tamar nĩguo andũ metagwo Tamaru Tamar nĩ mukindu na andũ mena rĩtwa rũtabarĩ nĩ rĩtwa rĩega mũno mũthĩ nĩ kũregaithĩrĩria Tamar rĩminĩte mukindu tondũ Tamar nĩ rĩtwa rĩa Kĩhibirania rĩa mukindu Tamar Tamar na rĩtwa Tamar nĩ kuga kũrũngĩrĩra koguo tũkĩaria ũhoro wa mukindu tũraria ũhoro wa mũndũ mũrũngĩrĩru tondũ rĩtwa mukindu rĩminĩte kũrũngĩrĩra koguo angĩkorwo nĩ wathikiria ngĩra ũhoro wa mukindu ri mukindu kĩminĩte kũrũngĩrĩra koguo mũndũ wothe ũreta mukindu nĩ mũndũ mũrũngĩrĩru rĩu tũkwĩta mukindu kana nderi nderi mukindu Eagle Palm koguo tuga rĩtwa mukindu rĩminĩte kũrũngĩrĩra rĩtagwo Tamar in fact Bible yugatĩrĩ haha thĩinĩ wa verse ĩno 12 atĩ andũ arĩa athingu maritheremaga they will flourish rĩtwa rĩu flourish kana gũtherema rĩ barothi nĩ rĩtwa rĩa bata mũno tũrĩtaga parach na Kĩhibirania tũrĩtaga parach rĩminĩte kũmbũka nikio ndia kwehena kunyitana kwa kiria kwa nderi na mukindu tondũ rĩtwa rĩ parach rĩminĩte kũmbũka koguo na njĩra hũthũ Ngai arauga atĩrĩrĩ andũ arĩa athingu mariũmbũkaga o ta muti wa mukindu kana muti mukindu niki ni kũrũngĩrĩra koguo andũ arĩa athingu na mariũmbũkaga nĩ tondũ wa kũrũngĩrĩra tondũ mukindu ni kũrũngĩrĩra koguo mũndũ wothe ũreta mukindu nĩ mũrũngĩrĩru na mandĩko mauga nĩ arĩtheremaga nĩ arĩũmbũkaga koguo mũndũ wothe wĩna characteristics cia mukindu ndarikaraga rebo ya thĩ nĩ arĩũmbũkaga koguo rĩtwa rĩrĩa gũtherema rĩ rĩminĩte one kũmbũka rĩminĩte gũtũrĩkania na rĩminĩte gũkũra to fly to break through or to grow Wanyũkia nake agĩtwĩra nginya nĩ kũhamba ti hamba goka by the way na ngwĩciria nĩ andũ aingĩ mamenyera ũhoro wa mukindu nĩ rwĩmbo rwa James Wanyũki ti ũrĩ hambaga kũhamba ta mukindu wow na by the way kadahĩtĩtie ũguo nĩguo tondũ thĩinĩ wa nyĩmbo cia Suleimani mugwanja muhari wa mugwanja mandĩko mugĩte atĩrĩ Suleimani akĩriguire mwendo wake arĩ akiuga atĩrĩrĩ na ũrũngarĩte o ta mukindu mwendo wakwa ũrũngarĩte o ta mukindu in fact hau kĩandarĩ na imagine agĩta mũtumia yake mukindu atĩ ũrũngarĩte ta mukindu tiga ũguo hau kĩanda vacia kana na akiuga atĩrĩrĩ na ngũgũtaimba o ta mukindu kuonania atĩrĩrĩ aringithanagia mutumia wake na mukindu kũrũngara nĩ tondũ mukindu nĩ ũĩkaine kũrũngara in fact he verse inganagia mũno thĩinĩ wa na we ũrandĩka nĩ wega kwandĩka verse ĩno nĩ ya bata mũno Jeremiah 10 mũhari wa 5 King James ugĩte atĩrĩrĩ atĩ mũrũngarĩte ta mũtĩ wa mukindu you are upright like a palm tree mũrũngarĩte ta mũtĩ wa mukindu tondũ mũtĩ wa mukindu nĩ ũĩkaine na kũrũngara koguo na tũcũthĩri ũrĩ mũtĩ wa mukindu rĩ twende gũcũthia characteristics ya mũtĩ wa mukindu rĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũkwĩruta na mabata mũno na tauga mĩtĩ nĩ ĩgwetetwo thĩinĩ wa Biblia
Bibilia nikio twacuthia muti uyu na hende mwe Joramu kana Jothamu etagwo Jothamu Jothamu ari mwana wa Gideoni na heria Gideoni arikirie gukua ni kurikana Gideoni athite Shekemu na akioera thuria akaigera mutumia kuu na akagea mwana wetagwo Abimeleku na niguo kinyira kahinda Abimeleku agithie kora andu akwa Shekemu akimuria atiriri riu inyu ri mukwenda gwathwo ni ciana cia Gideoni 70 kana niyo wanyu ndiciarirwo guku andu makiuga aca we no turenda twathire hau niho mwana uyu mwa wa Gideoni oire ciana ici ingi ciothe mandiko mugete agiciuragira ihiga-ini rimwe agitinia mutwe ihiga-ini rimwe akiwambera agitinia mutwe wakere agitinia mutwe ucio ungi agitinia mutwe ciothe agiciuragira hau na Bible yugete atiriri he mwana umwe uri kari kanini kahonokire getagwo Jothamu na kahonokari kaheanire parable ya mbere thini wa Bibilia gakiuga miti ni yathire nigetha gethe mutu wa guthamaka uthamakire miti ino wengi na igakigwetwo miti haria na miti iria ndari miti uguo yarugamagerera andu tando miti ni rugamagirira andu na nikio thini wa Psalms imwe muhari withatu mandiko mugite andu aria matatwaranaga na andu aria ganu aria matarugamaga kuri andu aria hia aria mataigaga ite ciao kuri andu aria manyururanagia muhari withatu mandiko mugite tiriri mahana ta muti kuonania riri andu ni maringithanagio na miti na nikio Jeremiah 17 muhari wa 9 kana kuma 7 nginya 9 mandiko mugite ati andu aria mehokete Ngai ri mahana ta muti muhande kuonania atiriri akristiano maringithanagio na muti na riu muti turacuthiriria umuthi ri no wa Mukindu na borothi kwina kundu kuingi ona twa in fact they no kuguririo 7 muhari wa 9 Johana akionio iguru omenya kuguririo ni bukuri thaka muno na riganitio maita matiganite hena kanitha kioyo hena miakeno 7 ya rapture hena anafia rere magoka tu itesera magoka Musa na Elijah aria magoka hedo mugane ne Musa na Inoko mantoro ka gucuthiriria no kurigana ni joine Musa na Elijah ni magoka kuhunjia miakeno 7 magoka kuhunjia nigetha moragwo na riu kire kimake mandiko mugite muhari wa 9 ati kuone kire ndikinene kuri iguru na gia kuite miti ya mikindu kuonania atiriri mikindu ni irahuthika na kurigana na kirumu ri mundu wothe ungiakorirwo uthie games ohote wokaga kindu kia mbere ukari wa ndona mikindu tole mundu ka ahetu kindu ahotana na by the way ahotheka thini wa celebration taruta marathoni maria mekuo rucio wahata kuona mundu ni ahotana agikinya guku ri agatungwo kuria kiwanjini kia ndege Mukindu ni ahothekaga thini wa triumph ana muthi we powerful tondu wa riri no hana ta Delhi o uria twathomire tukiona Delhi ri ndithoranaga na kindu gitari Delhi ndarora ngona gutiri muti ungikura hakuhe na Mukindu ndu mbere Mukindu ni unique ukuraga ka undu ungoka we muti ungi ni ukuhumbirwo na muraihu muno ugikura nginya fiti 100 in fact we tuka Mukindu muraihu muno we fiti 200 imagine fiti 100 we koro gwitha ndona no rakwaniria na ni muti gutiri mundu tenda kuona na we handu no nginya go identify by the way ri coconut ri akiri mithemba imwe na Mukindu ni mithemba imwe na Mukindu actually nikio turuga kuona mithemba makiria na no wega kumenya ni tugucuthiria tandu Mukindu in fact haria Mukindu ukoragwo no nginya ukona Mukindu wa njamba kana Mukindu wa mutumia na wa muthuri ntugucuthia maundu macio otatuonire Delhi ona Mukindu ni kuri Mukindu wa female na male wa muthuri na wa mutumia ni tandu wa guteithia maciaro ni itithanagia maciaro maundu macio ni maundu magwetetwo muno na he undu wa bata muno tananjire kugweta maundu maigana tumenye guri Mukindu tona Mukindu no ahuthikaga thini wa Rome ugethire hote no wathia no kamukirwo na Mukindu na thini wa Israeli ri maiteketie Mukindu as a sign of peace ni ishara ya thayo na nikio nginya Jesu Kristo kiingira Jerusalem ri moire Mukindu makijia kuina hosana tando Mukindu ni arugamagira thayo na toro uguo ni arugamagira gutherema ohoro wotheremu na kuguo nikio ndroni ni wega muno tucuthiririe characteristic 24 cia Mukindu iria cibati kuonekana kwi Mukindu yothe rathikiriria na ithuĩ twi haha Mukindu ino raria haha uguo
Ugo mundu arute mbiru na karatathi. Riu no nginya urute. Na ni diary ti karatathi muone gute. Ni ugute by the way. Na maana maundu maingi muruko uguo. Kuri andu makome ni no gadi kani ati. Tikana wona mundu andikage cukuru gacoko akorwo no ari karatathi kau. Hakiri ciaku ni ithamire nduru guku. Mundu andike diary ni ndo macio. Twahota kuenjoy ukore nginya diary yaku no aminina. Kalista kicho ciothe no anina. Ugegie kuririkana baita no wega kire gya thomo ri andu magacoka to no tuthoma maundu maingi muno haha no mundu age kumacokera to no tugira topic ingi uriga no nginya nire yare ho ni wega guthiaga nginya ta kure YouTube ugacokera topic icio tando no uthome na to guthoma nyingi ri tukirikia uko ningi ndwarigana ya mbere taru ndari yothe iyo ire kure YouTube mundu ngithi YouTube ni ukuona topic cia kuma topic 1 to 12 ru ni twanjiririe no ndwikete na baita ni ndake ni andu aria ona ni marathimwo magaikiria andu aria angi na to ne kwambiria turambiria ri ikirie nginya cio me murimo monie kiria turathoma mikindu na tori ndukarigana tuga mukindu ni ndikurangagia kiminite ki kurungara ko tukiari horo mukindu ni mundu murungereru ona mundu murungaru ri ni mundu murungereru miario-ini mionere-ini mikire yake ni mundu murungereru ucio no tureta ni mukindu na ru faro thine gatha tukenjeria muthenya umuthi ri iyo yuma introduction iri na ni twakiuga ugwetetwo maita maigana ri rä tucuthie characteristic ya mbere ya mukindu characteristic ya mbere urandika characteristic ya mbere ya mukindu thiini wa thi ng'ima na nä rä u gathä ng'ima noguo må tä å rä a oäkaine å ngä wohana karå å tuaga karå karä a it breaks the bad å ngä ohana karå no nginya å bunje wanakora må tä ta må bariti wohereire karå kana waya yake huthira waya nayo ikaine waya no giatura mubaritiri waya ore wohereirwo okone handu mibariti atene kuria gwitu ne kurigana no tuhagira waya nigetha toneke nguo na waya wega tuika no wakinya kahinda mubariti uri hindi awate muri waya yo ri yatonyire thiini wa mubariti koguo ugiaturania ri ugakora waya yo thiini wa mubariti mukindu ndohana uguo ungiwoha kiria ikaga ore urakura rurigi guria ni gutuika rutuikaga koguo rutingiraga na thiini no ni gutuika rutuikaga tando ndwitikagiria kiho kia nanja kingira na thiini ono ngigeria kuha mukindu no ugutua kiria urageria kuha nakio woherere rurigi mukindu ore urakura ugutuaga andu aria mahana mukindu matietikiraga kuohwo ni maundu mathi matietikiraga kuohwo nginya ni arata uri mohaga na miario no magatuanga uregeregia kumuhana wehia magatuanga tando mukindu ndungiwohana rurigi no nginya urituanga rurigi ru na mundu wothe hana mukindu ndohekaga ono ngigeria ene we akwenda mahoya moru ono ngigeria kumuhoera na mahoya moru matinge mu affect mukindu tangikioheka na no gutua karurigi kau na mikinde othe ndirariria thikiriria gutira makania tururigi turia turatumwo tumuohe we ndungioheka no gutuanga oria mukindu urakura ukora no watuikaga we nduri mubariti asa mubariti niguo wohwo ri wayo ingiraga na thiini ugithie gutuika nguri ugakora wayo e thiini ti uguo mukindu nduhana uguo ungigeria kuoha karuri kare ari ukoraga ni gatuikire tando ndungioheka ni utuaga kioho na andu othe mahana uguo ona mageria kuoho ni mucukani na meciria moru tando ni mukindu no marituaga meciria maria ona mageria kuoho ni mucukani na maundu matagirire na konio nginya mbica itagirire matingioheka na tuho tuothe tando mukindu utuaga kioho rurigi othe ruroka no nginya rutuike na nikio gicuthia thiini wa Biblia andu othe mahana mikindu matiohekaga baruthi matiohekaga utagikiha Paulo Paulo ugukimuhana wa moha agose muohe mena cira maikio njera makiriohe na mariko mugite mariohe kure na menyoro no magocaga mohe to maguru na moko na no magocaga ani andu matohekaga na andu aria mamenyaga one mikindu ona moho maticothagiria kioho tondu menya no god na kioho no ni gugutuika ndirabatara guthina mbere ngikoraga thiini wa kiugo orira kora thiini wa kiugo ri kioho ni guthira githiraga utangikioha Shadraka Meshaki na Abednego makiohiru magikio mwaki-ini no muthamaki mandiko mugite amba farari akiona maracera cera kuria mwaki-ini matariohe ona mandiko matakiugite hindi ria mohorirwo maikirio me mohe no maingira mwaki-ini handu hako macina mwaki rio gicina kioho
acio ni mikindu mikindu ndingioheka ona ngigeria kumuhana uchawi ndangioheka na we uretigira urogitio gwitigira mikindu ndingitigira Baile kuikaine undu uyu wako makania muno mikindu no we tuaga karurigi karia miti no enge meingi wohaga gatonya na thiini ko gaka affect na thiini no mikindu kiho kia nanja gitingiraga na thiini ko weka uyu mukindu ndukumakio ni cioho cia nanja kana wira waku ni muohe kana ni ona family yaku ta ejohe ni tururigi twa miremba tururigi tu mukindu ai no hinya ogutuanga so na nikiro na mundu nginya ta Petro aikio njera ona ikoro arangiritwo ni thigari 16 na maithe we ndamakaga mariko mugite akomete hau no ngikoma rucio akiuragwo na mariko mugite rucio niguo banga kuragwo na akioho na agikoma no utuku muraika agiuka na ingira hindi ya muringiri uguo minyorore agituikanga Samson yari muohe agithi kunena kwa Filisti roho wa Ngai agioka iguru yake agituanga kiho kiria aiko roho wa Ngai farothi okaga iguru Samson agatuanga kihore ithui na roho wa Ngai ndoka iguru ritu akao thiini witu so aiko mundu roho wa Ngai roka ni aratuanga ithui akao thiini witu so mukindu ni utuangaga karurigi gothe kana kiho giothe kioho na nja tondu mukindu nduikaraga na kiho ku angikorwo nawe wi haha na ni rwathikiria na wi mukindu ndugetikire kuohwo ni maundu mangi ona reke njuge ubaruthi mukindu ndutikiraga kuohwo na marutani matagiriire okay marutani matagiriire ndungioyaga verse kamwe ugatue doctrine kamwe tu na wira utuikaga ni andu eri kana atatu ndungio wiketi ndirathikiria andu kaida akatora celebrate password ya muri atiriri Bible na Passover cigana in fact no ngifundithia kirathi niguo ndirwagia andu Bible kuna Passover cigana tando umenye toe thiini wa kirekano kiria kuru ri we Passover no iria makurirwo ki Egypt ici celebrations ni kuririkana ni tore waciarirwo rita riri no ni kona birthdays nyingi muno so kuna uria makurirwo kuria bururi wa Misiri iyo niyo Passover ya mbere no ni toe Passover ingi ya Kristo tondu we Passover uria riri no me maundu makerekano kiria kuru tukaga atiriri mari kiruru meaning ri Passover area ya thama 12 yari kiruru reality ya Passover ri ni Kristo taru farothi weri we farothi no ni ri kiruru giaku muri igana no tuge muri ari tuwe na kiruru acha uyu mwe kugo Biblia kwena Passover eno Kristo eno wegere ni kiruru kiruru kiao gia Kristo koguo neno na kiruru ni mundu uyu umwe so koguo toronania atiri ni wega kumenya uguo ndugetikire morutani mangi matagiriire maingire thiini waku wahota kurutwo morutani mangi by the way farothi he kindu kimwe na ningwenda tumenye wega muno haha ringi andu matukanagirwo muno iguru uhoro wa guthi iguru ndukarigwo acha na reke gutheki andu athingu matigathi guturwo mehiguru acha tadu karubeta kahuhwo we wathie ni uguo ru kahuhwo uguo we wabata ru ni uguo watigwo ni uguo so koguo wakuathirira hau guturirikania watigwo ni uguo ndikirie baruthi ndidio iguru gathigo andu athingu matigathi gucira mehiguru bali reke gutheki athingu iguru gutire TV acha nona kahuhwo ati ya acha farothi ati koja niona ni CCTV ya gucokia riu thutha tutonaga farothi kumia kanini ati we uniwe ithindo kuona tutomaka gai farothi gai haha wari kanini miaka 2 5 rio nginya haha uthi TV no me niki karubeta kahuhwo tha ici farothi andu aria makariuka ti aria ganu ni aria thingu tu kuguo waga guriuka nduri muthingu sasa hiyo ni hali ya Bishop Hali zodioragia sasa wewe ni wakubaki au wakwajo kuguo farothi ndae kagehuta tha ici aria mabata no me mariko mugite aria ku athingu nio makariuka mbere ti aria ganu matakariuka hau acha karubeta kahu aria ganu matikariuka acha aria makariuka na aria thingu mabate na ithu twakao tumwe aria thingu ri tugarurwo meri tuthie iruga ria turume miaka igana mugwanja aria ganu mariukite acha mario kuria miaka mugwanja ikare tu celebrate ithu mario kuria
ona rutuke millennium maria kuria rio kare ria kere second coming ri turikia kwarikia millennium to niguo kuna second coming ri second coming hindi ria goka niguo mandiko mugite riu after 1000 miaka 1000 niguo andu aria makariuka aganu kuno ne maiguikaranga guko makuite kiria koguo andu aria thigu mathie ri itwiro riria magatwirwo we wa batatu ti twiro ria wihia ne ria wiro rutaga taru thei kumiriria kuhunjiria andu gucokaniria andu na thikiriria barothi no korwo giteithania na nduri muthingu guteithania kau ndakare ho igara gutigatuma ona guthikani thota gituma uthiguru atiriri na gugituikaga ati kuri andu makaiguirwo tha niki Kiguru niki nitara guteithia mundu barothi kiria Jesu no we njira kuko utena Jesu utekena njira uragera ku na Jesu no we njira koguo nigetha uthie uingire mucio batu-ini no nginya ukona Jesu no korwo giteithania no korwo kiheana nguo ona korwo ni uteithagia andu aria meria kwanyu ona korwo no we wirutagira muno kanitha-ini kuhata kanitha-ini no korwo nduri Jesu turathie he mundu aiguire kiuga ati kuria andu meho makaiguirwo tha he gakundi ka andu ngai akarora wira uria marutite amarore oguo amaiguire tha Bahiri meke nguire kahinda karia tura enjoy ithane riu na twina tha ciange no menya niki te imagine mundu barothi we no wena thiro wa nduka nie thie ndehe irio cio othe na ngwire riu nie ni ndakurihira thiri ucoke undege na ni ndakurihira thiri undege seriously that hetha ingiri kuna ni icio cia ukurihira thiri akiritha icio cia ukurihira thiri ni tha ndakuiguira tha ndakure ti ogu mandiko mugite Jesu yani ngerekano kiwa atiriri guthoma kongo hanaine na mundu hari na thiro wa mundu akiremwo ni kuriha gikanja thiri uguo niguo twekeirwo riu mwathani to gukanja thiri arihire na akiukanja guko tire thiri tungirihio nawe akaga kumwitikia koguo riu twathie kuri iguru nikio turerwo Mukindu ni kuga kurungirira na tutugo rungiriru ni Ngai koguo kahuho eke tu ndimwira tafadhali gutigathie TV iguru aca watigwo no watigwo mundu muthingu athie ni athie ni uguo kama wewe ni wakubaki wewe umebaki na hatiri ati ati mwathani abatiga by the way daici ngwiciria niguo ungeria mithire yaku ti miega wacokerera Ngai akuiguagira yes riu no utuike Mukindu no hari hatigakorwo na second chance aca watigwo barothi koguo tafadhali ekometereire kiria daici kahuho daici watigwo umenye riu ni uguo taru kangihuo tukeri horo Mukindu mundu roiga gatikambe kuhuo basi na riu mundu uri afana gutiri uwi ona araika ndigwiciria matiui ona ori haso kiria twiri ni science ni tore ugiona ruhuo ni gukura ugiona kwina dalili cia kura so twina science ya konania twi matuko macio koguo ni wega kumenya atiriri reke Kristo tando Kristo no uthingu itu aingira ari agutwa muthingu nyonaga araikata matururaga akaiguri andu aya ai mama hari korwo ni yo ithui tondu ningi rutaniria ngituika mumathi wa muoyo no nguthe kindu wa kiria waraika mariko mugita araika ne ndugata citu ni matutungatagira ntando wa honokio kwi mondo tha ici tui barothi araika tongi matariria tondu araika mati horo redemption wega tondu ngithoma thiini wa kuguritha no ri ona araika mati amenyaga no elder athuri 20 omwe no wori waugire ni kuonekete muraika ndamenyire hau ni elder wamenyire tando mati experience eto no me matikire heirwo mehia na matire hagiro mehia koguo mati horo wa mehia ithu ni ithu tumenye twonehia so eko kwedo mafati uko makirekereria mwathani muno atungate ngoro cio ni ithui to ni ithu twareheirwo araika mati areheirwo baitho aria mehirio wao mahingirwo iri mariho turi cuthiriria marimu macio togota taras na rikihingo gutiri chance ingi ona ithu turiega na chance ingi aria mehiria mathi na saitani mahingirwo hau amo magituka no kwaja aria mehirie kwaja thiini wa Genesis 6 aria matharirie na andu aja magicira andu maria nene manyitirwo rita rimwe makihingirwo kirima kingi andu kana araika mehirie na andu magikoma na airetu maria thaka gukigia hau niho kumire andu ta by the iyo ni origin ya Goliath
na ndore anene muno niguo mandiko mugite acio the mehirie hau ri araika acio ri ni kuhingirwo mahinguriro makihingirwo kirima kiho gitagwo Tataras no ru aria marumireire Saitani ire matio kire gutuika daimono micio daimono umuthi na nikio twaracuthirie horo wa kurungerera ota Mukindu Mukindu ndungiowoha na karurigi no gutua koguo na ndokoho na marutani matagereire wiragwo ati no tene ati ruga ati boke na kene guku woke na kena oge kena kena gari mariko mugite tore kore hindi ya Nuhu tore kore hindi ya Roti andu mari ya makanyua mbura igiuka omeragwo mutiuke baithio makiona Nuhu agithondeka dafina igana ria miaka igana in fact miaka igana ria 20 meragwo ne guku menye guturute mbura hindi yo mbura ria rita ria mbere kura kuma thi ombirwo atiriri andu hindi yo maikara miaka mingi atia we dafina irako miaka igana ria 20 o kimirораgira akiri mehia matumiri meke itira tinio ngai akiwa marikara andu marikara 120 gokenyiha nyiheti uguo iyo ka 70 tutuye kinyete ha irore ya dafina giaku miaka 10 gathira 20 30 igana 120 no karega kuingira kadu bahara katari go turamera maigire Kristo thini wa kana metikire Kristo igire thini ona maigire thini wa Kristo kadu Kristo no dafina area no matiri hau asa maruga muhunjira Kenya metigia ati kadiri gaka na ni kamaheni ri kinambe njiki ati haha matira haina cama timatu atumako mandiko mugite mai mahitho-ini mesama muno mesama no marireherera gikuo Mukindu ndwitikiraga kuhona karurigi Mukindu ni utu wa karurigi iyo ni okaristarese kia mbere karistarese kia kere faruthi ri na mundu randika no wega kwandika karistarese ni cia bata muno karistarese kia kere ni ya bata muno Mukindu by the way ona ungithie urore kana uthie kuria YouTube ucarie Mukindu kwina ruhuho Mukindu no wina magiririo na ruhuho muno na merio ni ruhuho muno no ndo breakaga it can bend but cannot break na merio kahana to kuhutia thi gacoka ninge karugama ndungi ndungihuthe kiugo gutinikana no ina mereri ukaina merera no ndugutinikana na tareke twareria andu maratuthikiriria rigi wina ni kwina ruhuho rukite thini wa mutu rwaku ukaina mio ni ruhuho ru thini wa muturire ukaina mio mwana wa besa ukaina mio ni merimu no ndoka gukwira weri mandiko mugite andu aria thingu mahana Mukindu no maina mio no matigo bunjangwo ukaina mio kona mama ni uria njukirirwo ma ni na inya milio fiu no wina magio no Mukindu wina maga no gucoka wirunge na thikiriria we wina mete tha ici ni tandu ringi maundu ma family ti mega we wina mete tha ici tandu ringi ni rafutirwo wira ku ni kuina ma acha ndunikite na nduraunuka Mukindu takiunikaga ona waina ma koguo no winame no ndurainika na nigucokera ringi no winame ni kwaho nyo kuinama indi ona ukigwa na winamire kurigwa ino nguhoya ona varuthi we moira ginya ukigwa karigwa ino nguthie sande kanitha atire ona iturekirite tikai ndarathikiriria mahoya okuma fasting no karigwa ati umana witikio ndauma fasting ukaga na gipawa kingi mamundu ni megwikika kama karoga maceni karigwa ikariki na nduko fote na ndeciriria ati ngirikia fote no wira nguingira ngirikika undu kaiguithikite hena undu nginya riu uroraga andu ukagaria kuimagine kana ni marakuona na muonere ungi ni muri mwe tutakor kuiurio na roho ukomura wetikitie ati ni ukoria na thiomi mama ukahoerwo ma ukona rege ni arie mwana uyu ni arie mwana uyu watigwo marugamite ukarigwo kariki thikiriria Mukindu no wine maga no winame no ndungiunikanga na thikiriria ringi family yaku ni inamite ntandu maundu maria makoretwo mekuo no ndoka kuga atiriri hindi ria kwina makumbi muti wa Mukindu wina maga no ndo tubunjikaga uguo kuina matingoma asa kuinama ni kwaho ona thini wa Biblia ukirendo mainamite ona ugeciria ni mathira mundu tafaororo na ni wega andu mundu othe atuthikiriria ri thini wa Korintho wa keri 4 muhari wa 8 na 9 Paulo wire atirire we mwenyewe ati twahuritwo
ona tukihurwo no tutioragirwo ona tugicira ni twathira no bado tutiathirite koguo Paulo niguite ni magerire handu ta hau meciragia ai ni twathi no kona kumbe turi Mukindu maithe niguo ati riria wona maundu maku nduhe hindi mundu akira goko na gutiri undu uroka wega riria riu we wi Mukindu uinametio u no nduguikara uguo no ukorwo uinamite no ndukunika ndurona miti maithe nduronire nginya ta miti ngirona gio Nyeri urira unikire nginya ngari Mukindu ndohana uguo ona gona ru acha woina maga no ndungiunikira ngari ona ngiure iku Mukindu wina maga no nduriunekanga Mukindu yothe ndirariria thikiriria no korwo wi muinamu na kuina matimehia na kuina matingoma acha no inamio ni ruhuho uguo ugatorwo mwena uyu karigwo niki no bado no kwihanda na ndoka kuga atiriri onoko wi muinamu no kwihanda onoko ni na maundu mahana atia onoko ni na milioni arata andu arata marakuinamia maruta biashara nao marakurugia ndutiga kuhuthia hau ndutiga kuhuthia hau mundu kujo nda arugirio potini mirigo ine kinyi akirima no guo niguo andu ingi mahana thaici muturira wao na ndabaitha hena vasi ndenda ndimathomere nigetha manyite uria mandiko mugitira ndagweta haha thiini wa Korintho wa 2 inya muharu 8 Paulo ugire atire muharu 8 ithueri tuhatikitwo muno na miena yothe ni Paulo ithueri tuhatikitwo muno na miena yothe no tuti hehenjetwo tukahatikwo no tutihenjetwo ucio ni Mukindu niturigitwo ni wa gwika no tutikuite ngoro Paulo turigitwo tugwika atia no tutire turakwa ngoro ndeme handu mahana uguo ate tatacokera statement yo ringi ithueri tuhatikitwo muno na miena yothe no tutihehenjetwo niturigitwo ni wa gwika no tutikuite ngoro tukarigwo no wa gwika no tutire turakwa ngoro haha niho hega na ni tunyariritwo no tutitiganeirio tukanyarirwo no tutire turatiganirio ni turunditwo no tutininitwo no ruga ni murunde ni Paulo koguo ethi no ndaninitwo na nä mä kå rä andå arå tha ici no reke ngwä re kå rå ndå ndå ninä two acha ndå ninä two Paulo akä rä må rå ndä na Paulo arakä andä ka thiri kuota ya Bible na akarå ndå no ithuä tandä kä te ona gatå ka Bible aikå nginya ibuku ndå rä å randä ka rä na Paulo nä andä kä te rä må ndå kwanja wathiä nginya igå rå rä a gatatå na akaheana horo kwanja akauga ndekåheana maå ndå mangä akauga ndekåheana in fact no atå tarie maå ndå maingä må no natigä gå tå tareria nä aregire gå tå tareria no arauga ni agwite no ndoragitwo na baida guthoma thiini wa atumo 14 muharu 19 na muharu wa 20 hindi Paulo ni atumo 14 muharu wa 19 muharu wa 20 hindi Paulo athire itora retagwo Lestra agithia kihonia kionje giaturite kiho akihunja gikihona andu mayo koko muthathaia tari ngai na akiaga guthathaia akirega ndakiuga ndekwenda guthathio tari ngai to ndendire kuoya ithenya ria ngai glory ndendire kuoya ithenya ria ngai ndendire onire wocu wothe reke ucokerere mwathani na mandiko mugite andu Ikonia magiuka na mandiko mugite makiendia gucokaniria andu makihura Paulo makimuhura na mahiga magiciria ni akua mandiko mugite makimukururia makimuruta nja ya itura magiciria ni akua no mandiko mugite mamutiga hau aruto mayo kama makimurigiceria Paulo agicoka akirugama agithie kuhunjia itura riu ria hau mbere koguo meciritie ni akua no ni Mukindu no winame uguo kuri andu marona winamite mageciria no wathira kuri andu maronira wabutwo mageciria we ni uguo Mukindu no winamaga reke muone agicoka gicagi atiramenya we Mukindu ni kuinama winamite tiame andu ndungiuneka wi muinamu no ndukuneka nduguthira na nduguthie gicagi kwanja ndugucoka kuu gicagi maronire no warwara mareciria ni gukua kuu no kuinama tando no ikara thibitari mieri mingi mareciria ni uguthira kuu no kuinama atando ngari yaku ni raguire mareciria ndukugura ingi kuu no kuinama atando tha istorari uguo iraguire maroiga ni mbeca icio ri ciari cia kiria ciari mbeca nginyaniru
hena igongona urarutĩire kwanja kũrahĩtia makwamba hati njũru iũrage andũ erĩ nĩ igongona rĩa rutwo nĩ andũ a ngari kwanja ĩkorwo nĩ njerũ nĩ igongona rĩa rutwo kũu gwĩtagwo kũina mabarothi no ndũroinĩka tandũ mũtĩ wa mũkĩndũ nĩ wĩinamaga no ndunĩkaga kũu ona kĩroho-inĩ nĩ gũkorwo kũhana ũguo kĩguo nĩ ndĩrari ĩno ngũhoya kana thaa ici ndĩaria na andũ rĩngĩ ũrarutire makĩroto kĩũro rĩguo ũmũthĩ no gũtũra thikĩrĩria ndũtũragio nĩ kĩroto kĩu acha no urote kĩroto kĩu no tũre muoyo ũreciria nĩ igana twanarota haha tũteng'eretio nginya nĩ cimba na tũrĩ o muoyo interpretire tũramũrire bas nĩ ũrathira hinga no me barothi iroto nĩ njega na ci meaning ta ona nĩ ndaura iroto na nĩ njĩtĩkĩtie nginya kũratha no nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ kĩroto gĩoka kĩrĩa tũragio nĩ kĩroto tũtũragio nĩ Ngai na kiroto kionanagia bara iria urarwa thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho kabisa na kuwa nĩ arora bara ya kĩroho rĩ tukuga no atorio mũkĩndũ no wĩiname no ndũngiunĩka. Oh my god, hau nĩ hoto gũkinya Saturday ya ũmũthĩ na we wĩ mũkĩndũ ũkĩmenye kũinama no ũiname no ndũraunĩka. Yes. Na karũrigi bas no kohererwo no gatingĩtũra hau mũkĩndũ no rĩtua karũrigi karĩa mũndũ mũrathime nĩ Ngai mũndũ wĩna favor ya Ngai mũndũ ekirwo tiki nĩ Ngai tiga kũng'ang'ana nake mũndũ mũrathime nĩ Ngai mũndũ wĩna favor ya Ngai mũndũ ekirwo tiki nĩ Ngai tiga kũng'ang'ana nake Diuma negere baru by the way ona diuma na itanya rĩa kũrũrenga tondũ nĩ ndĩrũthakaga na rũgathira no ndakĩrĩ no mũkĩndũ ndari na mũkĩndũ ndũbatara gũciria Zake Rwanda rwanjĩra ũhoro ũcio rwaumakia mũno ona Pastor Joyce makũrĩa CFF Karanja nĩ kũgeithia mũno ndagitheka mũno noiga what a great message ũina matingoma nima natonginya ndukunĩka tondũ nginyamĩte yes wĩna matiga kũmakaga mũno aca nĩkĩo wonaga he mũndũ wĩinamaga agacoka ageciria nĩ athira yes akainũka gĩcagi akambia gũkinyũkia ikinya athiĩ tũ nĩ gwathũka reke thiĩ gĩcagi agacoka agathiĩ gĩcagi athi mwana kwa kahoria nĩ marakara na disappointment cia mũtũrĩre all of a sudden hĩndĩ ĩyo ahoretie rĩ akahũrĩrwo thimũ ya wĩra akuire ngoro ona nĩ ahoririe thimũ kwanja ndanyitĩka yani tĩrĩwa ndikwenda mũndũ ona wahũrĩe tondũ ndabutirwo wĩra ndikwenda kũrio ndĩkũ gacagaca-inĩ ĩyo rĩ akahũrĩrwo thimũ ya wĩra tandũ thaa ici ndũrĩ na rent na hakuhĩ rĩu kũrĩha no rĩu ũgwĩka atĩa na wĩinamĩte mwena ũcio ai no rĩu tũgũkuona ũrũngarĩte ta mũkĩndũ ndũkĩrĩ wona ũthiĩte nginya kũrĩa randirwo ndi agakuona agakwĩra tiga ihenya ndiramenya ũrĩa gũikarĩte Ngai andũ makĩmenye mũkĩndũ nĩ mũtĩ wa bata mũno na mũndũ ende mũkĩndũ nĩ kĩambĩrĩria barothi icio nĩ pointi cigana twatigia 22 oh my goodness
yes turingiria hau tugathie na mbere muthenya wa Saturday mahindo ta maya thank you muno ni andu ingi muno ria marerorera kuria Facebook na ndakwa maciyete gucia ni marashia muno na no githie ni Pastor John Blessed kuma kuria CFF umoja ndugata gege akora thime muno arega githiria ndugata iyo uhoro ucio no wa mabiu thank you muno ni turagutia mwathani ni turagucokeria ngatho no aturuta igure mikindu na atura muthamaki mukindu korwo wi murungaro na ithu muthamaki andu aria thingu mahana ta mukindu mabati ko marungarite mwathani na watura ati kwina maundu mere twari umuthi igure mukindu ati mukindu muthamaki ndohekaga kiria muthamaki gioka kioho mukindu ni utuangaga kwina andu marathikiriria na kwina cioho iramakora ndaria muthamaki ndaikini no cioho icio ciothe ne ciatuikanga thiini wari twa Jesu Kristo kane cia mirimu kane cia mathina kane cia maroho moru kane cia uchawi muthamaki aya ne mohorwo na no amaririkana nduvona kuria ngetha ici marainamite maroneka ta megetinikanga baba maroneka muthamaki ta megubunjikanga maroneka muthamaki ta meguthira maroneka muthamaki ta matekuhota no ni ndaria kuu no kuinama mwathani ni uramahotanira na ni mararungara ringi thino miturire yao rathima andu amatuthikiriria no mahotanire na ndaria muthamaki aya ni mikindu kuma umuthi na guthii na mbere thiini wa twa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen reke nguhe mweke uyu nigetha uge horo niguo na gutuika oi ndici ingi twende tu ri niti kana nguka ndiciguage mbere nigetha ni ngoragwo ndi makinya maigana na mbere tukiaria ati ni ramenya ru haha point ni ndiramenya kuria turorete nigetha muturire wanga mundu arenda gwikare makinya maigana na mbere ni wega kumenya maundu tondu for sure ndari ni tuthaithitie personally ni hakwa ndari ni ndeithĩtie muno ona tiga ni ndari aingĩ ũguo ratuma no mũthĩ anyway for the ginyani mwenyewe thia hare YouTube yonani gucokera guthikiriria ringi no mehe mondo waragia ukaria no guorio hindi oraria kugu no ginya uthikiriria ona we igua asa ha ngai araragia ati taro gugithie thikiriria mukindu ndigwa atiriri mukindu uyu ri twerwo atia he handu no ginya be hunjeria ne no ginya so nderinie personally ni ndithĩtie niguo fact he muthenya ndĩyũragia tiga ni nderima maingĩrĩku njikana mwaka ni ũngĩkinyĩte hau wega harĩ niĩ nderi nĩ ng'unĩte niguo rĩu nĩguo ndo ntukĩrĩkia mũkĩndũ rĩ tũkorwo twĩ makinya maingĩ ithuĩ tũkorwo na marĩtwa merũ marĩtwa maya merĩ mũkĩndũ nderi kana nderi mũkĩndũ aya reke ngũthikĩrie uge horo tũmbatha maitũ nĩ mathira yes njĩtagwo Reverend Cephas unjagia kũrĩa CCA Dandora harĩa phase 2 in fact wakĩra Dandora secondary stage ni ya junction ya Siram hau ũguo nĩ ũgũtũkora tusere how Tuesday tukona kaida kama wewe na Friday Mondays na Thursdays by the end out na those topics goko Yureka High Rise hatobo ya street na andũ makoto magiokai geneti mũndũ nginya ni athuri angĩ maroka uthike na note kwandĩka to turako nego teach teach actually tikuhunjia I'm teaching to twenda ku equip andũ thĩinĩ wa kiugo by the way na nĩkenete mũno tondũ wa andũ marenda kiugo nĩ maradesire andũ nĩ maigĩrĩte group cia gũbundithio na it is good ngai mũrathime na mũka maũndũ mega ũngĩkenda kũhũrĩra thimũ kana kuingĩria thĩinĩ wa group cia guthoma maundu ma mothe hore thĩinĩ wa 0726 511 792 0726 511 792 wewe mũkĩndũ yes uga Yureka High Rise Hotel Mondays na Thursdays tukona lunch waya 1 hour teachings Yureka ya Tobo Street actually kiriganite na Ambassador Hotel Tobo Street very good niki mundu wangi ukorere ni akuhura na mbeo thangi muno nitokurathime muno na ukigitherie ndugateri angi ngomigithia muno mugeithia muno na no wira munene akirutaga gwaragura kiroko kiu giothe na no wega atumia magatambũragwo by the way atumia amenya muthuri gukira thaicio na gokacainĩte ũguo cainĩte ikaona kahotho kiroko kiu giothe na nĩ aramenya nginya kwĩna ndoro na nĩ ũgũkorwo na kaba we urĩrwo no akunyitĩre iburi uthi ugatungate nyereka kuona ka atiko keriga gutumwo guku oi ka wira wa atumia hunjia wira uria marutaga ni wira munene muno magi barathimo muno so muthuri wake fasari ori ndeka rathimo muno wi mũkĩndũ onawe I think nĩ igĩrĩ na ndagĩka kenda